taru arya marari hoira ri umuthe ti ingi nabe otinene gukirera ri hoira na bani ni ya Kenya kuyumiria kuyandikithia mufango ini wa huduma namba mathama nini tu thutha wa thirikari kuongerera ihinda rya we andikithia uyu na kiumia kimwe makiria mani o hamwe na bamenera thirikari Ekoiro anago ikiogono magekuruhania na uisi wa ng'ombe 11 ya itoraini ya Maragini guku ng'ombe ici kihithukio county ni agithi na umuthi thiini wa tafarira ya turumanire mwandiki witu wa ngoi wa mwiruri aratuthomithia ciegie kuruga mukimo wa miji